Presenting Itaha FM, it's DJ Love Kenya. R-H-A-V, love, you spell the word love. DJ Love Kenya, the exclusive Mix Master. Ciothe cia mbara cia ita mubi wa irema njoe mekuru ona indo ciothe ndĩ mbere yaku ndĩnyihĩtie Ngai twaranĩrie nawe ĩtĩkĩra kũhe ihinda rĩngĩ nĩndagũthaitha we nowe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtahotagwo we nowe Ngai ũrĩa akayagĩra na akajĩtĩka we nowe mũmenyereri wa ngoro ĩno yakwa ĩtĩkĩra kũndirikana niĩ nĩndagũthaitha we nowe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtahotagwo we nowe Ngai ũrĩa akayagĩra na akajĩtĩka we nowe mũmenyereri wa ngoro ĩno yakwa ĩtĩkĩra kũndirikana niĩ nĩndagũthaitha. Locally accepted and internationally recognized. DJ Rav. For professional DJ services, contact DJ Love via Murata wakwa wirore no ririkano ũrĩa watarie wĩike maitho thutha wone harĩa Ngai akũrutĩte wone hena gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai ma nĩ thengiũ no mũcokerie ngatho nĩ harĩa we akũrutĩte we nowe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtahotagwo we nowe Ngai ũrĩa akayagĩra na akajĩtĩka we nowe mũmenyereri wa ngoro ĩno yakwa ĩtĩkĩra kũndirikana niĩ nĩndagũthaitha we nowe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtahotagwo we nowe Ngai ũrĩa akayagĩra na akajĩtĩka we nowe mũmenyereri wa ngoro ĩno yakwa ĩtĩkĩra kũndirikana niĩ nĩndagũthaitha. Ngai matoyo rĩarutaga wĩra ngoro-inĩ cia arĩa mamwendete arĩ othe mũthekereirwo nĩ tondũ wa wĩtĩkio wanyu Ngai aroiga ihinda nĩ ikinyu amwambararie thũ cianyu ikĩonaga arĩ othe mũthekereirwo nĩ tondũ wa wĩtĩkio wanyu Ngai aroiga ihinda nĩ ikinyu amwambararie thũ cianyu ikĩonaga na mani erwage thambe cira ũmu magũma mũthire no korwo kũrĩa andũ mathekire makĩũranagia maĩkarĩ ndawa arĩ othe mũthekereirwo nĩ tondũ wa wĩtĩkio wanyu Ngai aroiga ihinda nĩ ikinyu amwambararie thũ cianyu ikĩonaga arĩ othe mũthekereirwo nĩ tondũ wa wĩtĩkio wanyu Ngai aroiga ihinda nĩ ikinyu amwambararie thũ cianyu ikĩonaga. For professional DJ services, contact DJ Love via 0741 47 2806. Wĩtĩkio ũrĩa warĩ na Musa makinya iria itune tũcionete gũthira kwao ndagĩka ya mũico Ngai agĩtura njĩra arĩ othe mũthekereirwo nĩ tondũ wa wĩtĩkio wanyu Ngai aroiga ihinda nĩ ikinyu amwambararie thũ cianyu ikĩonaga arĩ othe mũthekereirwo
Nitondo wa witikio wanyu Ngai aroiga ihinda nĩ ikinyu Amwe mbararie thũ cianyu ikĩonaga Wathani nĩwo twĩrĩte twandĩke kĩoneki na namba nene Tondũ onokorwo gĩikara mũno kuma ũhoro no gĩkahinga Arĩothe mũthekereirwo nĩ tondũ wa wĩtĩkio wanyu Ngai aroiga ihinda nĩ ikinyu Amwe mbararie thũ cianyu ikĩonaga Arĩothe mũthekereirwo nĩ tondũ wa wĩtĩkio wanyu Ngai aroiga ihinda nĩ ikinyu Amwe mbararie thũ cianyu Urata wakwa tega matũ maku kwĩre Wabirokire wothe no ena gĩtũmi Ndũkainame ngoro nĩ marĩa ũragerera Ona yubara ona nĩgĩtoranĩrio Ndaraũkĩre Ngai witũ nĩtwĩte Kĩrĩma gĩaku nakĩo gĩkamũkinyĩra Na nĩarĩia kwa ũregu woya thĩna Wĩine wahotani kwanyu gĩkenererwo Kwĩhinde kingaga kariwa wewe wake Ndemerigo na thĩna waku gũikia ndogo Thĩna ũcio tũraga hoyagĩra hitho-inĩ Nĩwe aroka gũkũrora na ndetũmana Ndaraũkĩre Ngai witũ nĩtwĩte Kĩrĩma gĩaku nakĩo gĩkamũkinyĩra Na nĩarĩia kwa ũregu woya thĩna Wĩine wahotani kwanyu gĩkenererwo In the mix. In the mix. In the mix. DJ Rob DJ Love Kenya, the exclusive Big Master. Anawaelikana twĩra tarĩ mwana Na gĩtũra na rũa rũnene ngoro-inĩ Na kũhinda Ngai aiguire makaya make Kĩmoe Samweli Mwathani akĩonania Ndaraũkĩre Ngai witũ nĩtwĩte Kĩrĩma gĩaku nakĩo gĩkamũkinyĩra Na nĩarĩia kwa ũregu woya thĩna Wĩine wahotani kwanyu gĩkenererwo Rũaro uwe narwo rũtigũkũnina Wĩra-inĩ wa mĩnyamaro ndũgũkwĩrakwo Ngai akũringa kĩama wĩna magĩrĩrwo Ũgĩtagwo mũrathime na mũtarania Ndaraũkĩre Ngai witũ nĩtwĩte Kĩrĩma gĩaku nakĩo gĩkamũkinyĩra Na nĩarĩia kwa ũregu woya thĩna Wĩine wahotani kwanyu gĩkenererwo Toka mbere yaku Mũrungu mũteithia na mũnjiguĩringa nĩnjũĩ twaranĩria nawe kuma na ũira mwerũ We nĩwe Ngai nĩtũĩ marĩtwa maku nĩndĩmoĩ harĩa wacerera nĩnjũĩ ũmatigaga na ũira mwerũ Ndĩrirĩirie mũno gũkũigua nganyotera mũgambo waku kiugo gĩothe gĩa kanua gaku gĩthondekaga ũira mwerũ We nĩwe Ngai nĩtũĩ marĩtwa maku nĩndĩmoĩ harĩa wacerera nĩnjũĩ ũmatigaga na ũira mwerũ For professional DJ services, contact DJ Love via 0741 472806. Nĩwe ũgiranagia maithori Ngai gaku akĩoya gĩothe Wathiĩ kũrĩa gũtarĩ thayũ ũmatigaga na ũira mwerũ We nĩwe Ngai nĩtũĩ
Mandigwa muthuria kwa gitiga thire mwacerire agitagwo ciana ukimatiga na uira mweru werenere Ngai nĩtũĩ arĩko makunĩte moĩ arĩa wacerera nĩtũĩ ũmatigaga na uira mweru. Ũrathikĩrĩria mũtukanio wa DJ Rap. Thikiria inyine ruruma nĩnjuge nĩ thengio nĩ marĩa mothe Ngai wakwa niĩ mawe ũnjĩkĩire. Thikiria inyine ruruma nĩnjuge nĩ thengio nĩ marĩa mothe Ngai wakwa niĩ mawe ũnjĩkĩire. Rĩu tumaga harĩ we Ngai wakwa tũthiĩ naku na nĩguo twendete Ngai na gũtwĩciria wega. Rĩu tumaga harĩ we Ngai wakwa tũthiĩ naku na nĩguo twendete Ngai na gũtwĩciria wega. DJ Rap. Anetaga nĩ maũndũ maingĩ mũno magũkũ thĩ na macio mothe matingĩrĩte gũita kwendwo nĩwe. Anetaga nĩ maũndũ maingĩ mũno magũkũ thĩ na macio mothe matingĩrĩte gũita kwendwo nĩwe. Rĩu tumaga harĩ we Ngai wakwa tũthiĩ naku na nĩguo twendete Ngai na gũtwĩciria wega. Rĩu tumaga harĩ we Ngai wakwa tũthiĩ naku na nĩguo twendete Ngai na gũtwĩciria wega. For professional DJ services, contact DJ Love via 0741 472806. Nĩũriũkĩtie ngoro yakwa na kũmĩtuma nguraro maithori ũkangiria Ngai wakwa niĩ ma nĩ kũnyenda. Nĩũriũkĩtie ngoro yakwa na kũmĩtuma nguraro maithori ũkangiria Ngai wakwa niĩ ma nĩ kũnyenda. Rĩu tumaga harĩ we Ngai wakwa tũthiĩ naku na nĩguo twendete Ngai na gũtwĩciria wega. Rĩu tumaga harĩ we Ngai wakwa tũthiĩ naku na nĩguo twendete Ngai na gũtwĩciria wega. Ikorera rĩngĩ niĩ ngĩmenyaga hĩndĩ Ngai mũciĩ wa baba witũ nĩndarega rĩu gũkwĩra haha umagara ngegwatĩra indo ciakwa ndĩmũigire rĩrĩa tũkamũkaĩra rĩtheretie nĩataigua ihoya ritũ ndĩrigwo nĩ thaũ igua ihoya rĩakwa Ngai ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ingĩgagwĩta baba ndĩate Ngai-inĩ ayuaga kũigua mahoya makwa. Ngai nowe werire Iburahĩmu rĩũkaruma rĩothe makamũruma mũrathime arĩa makamũrathima no gĩkogwo tondũ ndwĩhĩngĩcaga owe mũnginyĩrĩria wega waku ndwĩrĩra itanathiĩ mbĩrĩra-inĩ ndĩrigwo nĩ thaũ igua ihoya rĩakwa Ngai ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ingĩgagwĩta baba ndĩate Ngai-inĩ ayuaga kũigua mahoya makwa. DJ Love Kenya, the exclusive Mix Master. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũtangĩhota gwĩka ona thĩ yothe ĩ moko-inĩ maku na kĩrĩa gĩothe gĩkuo nĩ indo ciaku ũrathima ũrĩa wĩendeire gĩkiuge atĩa niĩ ndĩ mbere yaku reke ndũre ngenetie ngoro yaku ndĩrigwo nĩ thaũ igua ihoya rĩakwa Ngai ndathimĩra wĩra wa moko makwa
makwihokete matire hinde maconokaga Kwaya mweke uyu Ngai ngucokerie ngatho Atukinyanĩtie Ngai wakwa nĩguonete Tithano ona ikĩro nyingĩ ũkagĩria Kũgoca Ngai nĩũndũ ũrĩa ũtĩkĩte Ndĩna ngatho nĩũndũ wa ũtugi waku mũingĩ Wena cia mĩgeto ngang'ererie wega waku Nĩũtĩkire wega Ngai wakwa nĩ wega In the mix. In the mix. DJ Love. Internationally connected and locally accepted. Nanoma Cerna. Tiga ngorarire tondu ni wikirite kanua gaku mĩtheko nĩyo watũrĩte hatĩka-inĩ ciothe nĩkĩo ndingĩkĩra gũkwĩra nĩ wega gũkũgoca Ngai nĩũndũ wa ũrĩa ũtĩkĩire na ngatho nĩũndũ wa ũtugi waku mũingĩ wena cia mĩgeto ngang'ererie wega waku nĩũtĩkire wega Ngai wakwa nĩ wega wakwa itare mwihoko ugituika mwigitio riria ndare mulege ukijitikiria kuria itare na kiene Ngai ukindwa wa bata gukugoca Ngai nĩũndũ wa ũrĩa ũtĩkĩire ndĩna ngatho nĩũndũ wa ũtugi waku mũingĩ wena tha cia mĩgeto ngang'ererie wega wa Ngai nĩũtĩkire wega Ngai wakwa nĩ wega na mathina no gugĩkĩa thĩna ũcio nĩũhonire
Israeli na novyore kwa kinyagio muthi Boroi bara gatahotagwo Rugama ithenya-inĩ rĩakwa Ngai Tondũ nĩcinjĩhĩtĩire biũ Jehova gĩũke we wĩyonanie Nĩwe warũĩrĩire Daudi ũkĩmũhotanĩra kũrĩa Filisti Ona ningĩ agĩtoria Moabi Ona nginyagia Hadadezeri Boroi bara gatahotagwo Rũgama ithenya-inĩ rĩakwa Ngai Tondũ nĩcinjĩhĩtĩire biũ Jehova gĩũke we wĩyonanie Contact DJ Love via 0741 472806. Jesu wajarire kwenitaga rodea Imenya Jesu ni wewe na inya Ukijora roho akwira Imenya Jesu we mwene indo siome In the mix. DJ Love Kenya, the exclusive.
nimejipata kwenye majaribu, ukanipa uvumilivu. Sifa na utukufu zote ni zako, Ebeneza ni wewe. Pokea shukurani zangu, hakuna kama wewe. Wastahili kuabudiwa, upendo wako kwa kweli ni mwingi sana. Ubagui unapobariki, ubagui unapobariki. Urandikirĩria mũtukanio wa DJ Love Kenya. Ũngĩenda ũtungata wa ODJ igongona-inĩ rĩaku ta ũhiki, ũthoni, launch, road show, birthday, graduation, ona kana igongona o yothe, aranĩria na DJ Love Kenya kũgerera namba ya thimũ nĩyo 0741 472 8 6.